Aikari a matũra ma mwena wa kwa Haraka maugĩte kuma rĩrĩa barabara ya kuma Njabini gũthiĩ flyover yathondekirwo ndĩacokire gwĩkĩrwo marũri na kuma hĩndĩ ĩyo mĩtino ya barabara nĩ ĩingĩhĩte mũno mwena ũcio. Gatagatĩ ka kwa Haraka na Mwendandũ nĩ tũkoretwo tũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno. No tũhoe waziri wa, wa, wa ũkui na ũkinyanĩria na PS wake, contractor aheo wĩra akarĩkia wĩra wake wa gwĩkĩra maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo me bara. Tondũ wakinyĩrĩra harĩa hena cukuru, handũ hau nĩ hakĩragĩra ciana, hatirĩ na sign ya kuonania atĩ hau hena cukuru hakuhĩ. Ona barabara ta ĩno yathondekwo, nĩ ũgũkorerera harĩa hararĩ na thĩna, hataninĩte mĩeri mĩeri ĩtatũ kana ĩna, irima rĩu rĩgacoka. Rĩu tũgakĩrigwo mũndũ ũcio na nĩ aheirwo wĩra, nĩkĩ arathondeka bara na ũigĩrĩrĩki kana ahũthĩre material iria ciagĩrĩire. Maugĩte hĩndĩ ĩno mambũra ma thigũkũ makirie gũkinya harĩ bata mũnene wa gwĩkĩra marũri mwena ũcio nĩguo mĩtino ta ĩrĩa ĩrĩga kuonekana mwena wa Karate ica ikuhĩ ndĩkae kuonekana rĩngĩ. Challenge ĩrĩa twĩ nayo nene nĩ ya harĩa Karate tondũ nĩ hakuĩte andũ ta ikũmi kana andũ anana nĩ ũndũ wa bara kwaga gũcorwo. Na bara nĩ mathondekete wega andũ acio tũtingĩmaruta mahĩtia. No rĩu thĩna no kwaga gũtũcorera tondũ ta kwaura ũguo kure gũthuthuĩ ũguo ndereba mũndũ ndarona. Bump tirahakwo rangi. Ene thukuru cia kũrutana ũtwarithia wa ngari maugĩte ona thutha wa matereba aingĩ gũkorwo marĩ na marũa ma gũtwarithia ngari, kambuni cia ngari cia matatũ nĩ cibatiĩ kũrĩhĩra matereba kothi cia kwĩririkania mawatho ma barabara itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Andũ arĩa me kũrĩa mataũni-inĩ mekaga car hire, arĩa mendagia ngari, mũndũ okaga harĩ we agakũnengera mbia nawe ũkamũnengera ngari. Rora mũndũ ũcio license yake kana nĩ updated, amba ũmũrore hau kĩharo-inĩ gĩaku, yard-inĩ yaku kana nĩ egũtwarithia ngari, ndagathiĩ eke accident. Thĩinĩ wa macukuru curriculum ĩrĩa twĩnayo rĩu ya NTSA macukuru, ona ũngĩũka ta gũkũ gwĩtagwo gwa Sakeja Driving School, wiki ĩmwe wĩkwo kĩndũ gĩtagwo refresher course. Ũheo refresher course, wĩbundithie wega wĩririkanie, license yaku ĩtuĩke updated. Rũhonge rwa NTSA onaruo nĩ rũthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ĩgwete ya kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na oroho gũtigĩrĩra kũrĩ na ceceni ya kũroraga wagĩrĩru wa ngari nĩyo inspection center mwena wa Kĩnangobu kuona ihinda-inĩ rĩrĩ mathiaga mwena wa Nyahururu kũrĩa maugĩte nĩ kũraihu mũno. Ngari nĩ ithiaga inspection na ngari tumaga gũkũ tũgathiĩ nginya Nyahururu. Center ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩyo ĩ Nyahururu na ĩngĩ ĩ Thĩka. Na tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ngari iria ciĩtagwo commercial vehicle rĩ, ciagĩrĩire tũreherwo center ĩmwe gũkũ itũra rĩa Nyandarũa, nĩ either nĩ haha ha Kanyua, hena Evergreen na mena irima, tũngĩcekagĩrwo ngari ho. Ũguo tũngĩũria twĩkĩrwo pedestrian crossing na nĩgetha ndereba citũ ikorwo igĩthoma marũri mau na ciathĩka nĩ ũndũ wa marũri mau nĩ tũgũkomesha ajali iria ikoretwo thĩinĩ wa barabara citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.